Karango hado athi arie na heze amwire miri ni arenda mwari nake ri amwire akimutwara borithi magathitange oh ni karango agitwara u agitwara heze borithi magathite magathita na makiandikithia obi o andikirwo ki defamation character assassination ya muthuri waku magikorwo ni esi wa wiri makiuria kamutari hakiri Wewe urandika hau nyamu icio urandika urerwo ni andu aya ri. Ucio ri arakwira uyu no. Akauga ti muthe uraria, ni karangu uraria. Akauga atiriri ni ngite uru muthuri uyu ni tumutite na ritwa riri ri ni athukia. Ugicinga kire gicinite family yaku uraigua ni karangu. Karangu na githaiga na peresu. Lema. Riu ri. Ara ndita koro nderwo ni mutungatiri ungi na hau twacemania nake anguwa anjira riu nie miri uria nguwi na to ni ndimuwi na ni ndiraceraga kwa nyumwi na heze riu nie ni nguguitira heze nyone kana ni ukuhorera maundu maya ni umaririe muno miri ire miri na ndurahorera o twakira kira tukaigwa ni ngigiki o twakira kira ni u ninge ni ngigiki urumire waruma ndu nginya ari matari uhoro ini atiri ni heze ri apere wendo ri Adoni uri muna ni utumumu. Na ona kohere thu ndamenyire njira ciaku. Ona ke muthuri ucio to akinaga kaguo guo. Eh. Ate ko undu aremire gutwirika uhoro wa wendo. Na riu kindu agicoka akina haria mbere ini atiriri. Ate mundu akiendwo ni akenaga. Na riu ningi akiendana no akenaga. Na gutiri utendete kwendo. Na to wendo tu nginya wisa magukira uki. Eh. Uha uki ri. Ndrona. Ndrona uki. Wagite mwana. No ngitara miaka iria to guikarite na heze na haha ndagira mwanai tondu miaka enana na mwana uyu na miaka iri koguo ta miaka etano ni tuguikarite ni tugitare mwaka wa gukua nda na miaka eno iri ni araka ni tukwagite mwana piu piu na ni igongona twarutirwo kuria kayore ngirutirwo igongona inene muno inene ti huthu igongona riari iritu muno na ni njuragia heze ko tetigagira igongona ri ngai aiguire heze we mwenyewe akijira twihinge kuria na kunywa tuhoe ngai macaria kana Tukihoya akira ngai ungikahe mwana ni ngatura ngugocaga no uhe miaka miingi ngahota kurera mwana uri ukuhe haya tuma hau na ni uhoro wa ma nie ndakorio mutumia hese wa nguo iyo emwe peke yake na nie ndamuoneire tuthiite mathiko-ini ma muthuri wa Julia Rusi ekirite tari yuria hese tari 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 gira karangita heze ngimugucia na ngimuria heze mutumia agokana tari mathiko-ini kwina muingi wa andu urenda kunjambithia gutuike nie ndokire hari wendi indo ciaku ukirekereria mutumia uyu agita mwari tondu matiaranagiria na mutumia makoretwo mahitani akimuria niki mamu wanyu okire na tari ndari iratu ndari iratu na ndiki ataugaga ndenda akwaria oho nie hau hau ndathire ngigura iratu pia emwe emwe inyanya na tikira cia ngiri inyanya kiratu kia ngiri pia inyanya ngeneana mwiroreri wa Githaku TV karibu sana nie njetagwo Macaria wa Wairimu haha ni Githaku TV ara tugaga ati ni mwigitio wa ruriri ngwihoya ndinyihitie muno witikire gu subscribe thiini wa channel eno na ngai witu ni egukurathima njugaga wa subscribe na cio irathimo cia ngai miracles testimonies and wonders I subscribe thiini wa muturire waku njoke ngwihoe mwiroreri uri utwiroragira wirorera ugi comment ugetikira comment undu tura understand ni ki urauga ugetikira ku comment ki undu tungihota na ku respond thiini wa comment yaku handu hatakiri bara na mundu muge ni kiuria oragia kana akaheana views ciake noti kurumana andu aria marumagirira Githaku TV tiarumani na matiri bara ndugatuike umwe waria a bara hero kana ndirea kidero mundu itagwa blessing na tafadhali wero ya rugano ro angikorwo nigukugia na demand kuringana cioria ati blessing ndimurehe ha ringi no tukumurehe na nigetha nake eyarie kukwe na gaps acokeria andu tondu ni wira wakwa guthikiriria mundu wothe muthenya wa umuthi tuna the one and the only mutumia uria ukoretwo mitandao-ini utuku na muthenya etagwo Mary
Wae zanoni la sejiri ya litoka anore ya. Ah, neto mire wae sedungo. Mire wae sedungo. Eh, jesoni mwere hivi. Wangodu siya. Eto kegi oka. Karibu sana. Thank you. Eh, mire ni gwethe yete. Eh. Nada gwethe yete, omu denya wa bere. Uri ya wa umiri de. Eh. Doni de daga, aruka nono luwa kuri. Eh. Onani ye, digirele ne wae wa chance. Neguwa. Waliye. Hmm. Na odhikire liyo ni everybody. Eh. Tado, hivyo to inadhena. In the society. Eh. Mudu ya uyo muno ri na mudu ria wonekaga tari gukuhiriria ngai muno kuringana na woni wa andu ri ni andu mathikagiriria in this case andu mathikagiriria uge wa heze ndu muno ukira uge waku niguo riu ginyo hanite tari andu marathaka nawe ta marenda gucuha nawe tari we gicuho what is going on this far okay wa mbere ri de mukenu ona giaragio wothe ani ona makenu magano marangenia muno tondu ri maranu mato ni majui niguo cwa riria mataranjui matiranu magatungirarutanirie na uko irumi ciao ri ni iratoma nginya ngai athakaririe muturire tondu riria mundu aruma na muno ri mundu ni arenda guthikiriria atiri niki giki giakoma mutumio cia rumwo riu ri mundu uma na ngoro njega athikiriria akaigua hati uma gitumikia mutumio cia rumwo koguo kanjetha ta murata akajuria niki kingituma maundu macio ukoro umakinyetie hau gakimuhe itumi itiganite agakinyita uhoro ucio agatuika murata wako akwe akandeithia koguo ri ingiuga atiriri tondu andu nimakenagira mundu no maundu moru na kwenda kurumana muno ri ingiuga mongerere muno kurumana nigetha mathondekere mutu kama baya iharibike yes na njuge kaundu kangi he mundu umwe ugwitwo John na atometo kundu gugwitwa ni nefe akigira meri arorete tarisisi niguo ni riria meri ino yagire na muthungutho muno ugituika niki giki giguku andu makio indo magikagia no Jona akiuga nie ni nie no ni nie ngari araitie watho wa ngai yes mundu gwitwa Jona akiyoyo agikio iriaini akimerio ni kiunguyu bade ko matwira gathiria gitahikwa kuria atometo no ni atiriri kuma hau tuti amenyire America fukuri athire no kuma hau ni twaiguire Jona uhoro wa Jona ni wandikirwo no tuti arirwo atiriri America fu yaiga Jona ya muikiirie ini ya athire ya athire ko ugwo no andu aya mararuma na mukariganira ta meri iyo karanda ga Malaysia ni ya gutora athoma gwa social media no nginya huji uhoro wa this is powerful yes very atiriri la yari atumia marona ni atiriri tondu ware thino kariki gikirwo na kwindunguka atumia marona ai mutumia mundungu ni acoke tondu mutumia ni arethe na muru kariki ndu gakwea ni aguruka wabere hase ni anyonetio wendo na hase ni kathuri kare anyendete Ginyo na re. Ginya vaizi jo. Gua tai na re. Eh, joragio ni azuri atere. Ko tangi ke hikira otige na hese okali kia ko hi. Dokali odi ge hikio ni ogu. Eh, ni hese. Nuru wa ko ni hese. Eh. Ni uri. Eh. Kwina maundu matiganite. Of rate. Eh. Andu maretere ile kuona ugithi kuona ikonia kuria rangata. Kage kugira atirire. Niki, oda wa asuria. Na ndimajiri ndoni ya komentira atirire riria ndirathire ndiraitoro ni kururia kururia aroririo atirire ni ni ngomeno tutiatinda tumietereire rangata riu ni ningi ni kwaria no kwaria raria ndiramera atirire ti umuthi no ngai ndingi ni giratirire riu ngikuo ni kiratirire na kiratirire na njira ino ni ni ndathiite kuiuraga ni andu maraigua tari yeah, I know ni ni ndathiite kuiuraga na ndathiite kwenda kuikia darasa iria ihari ya bypass ino how 44 darasa iho na ngikona ni muthuri hau muthuri uranegenirie inegene riuru muno ona araragia gikuyu gitaraere weka weka tondu he mathabu ndekite ngika mathabu atiriri Niere twariri ria kwari ndetirwo esteri mire no yacoka guka thutha no ni jugugaga atiriri nigetha muturire wako gacungiriria gukorwo withina ri
mami na baba magikararaniria ritwa ritwa riri gitumanye ndio ndi wathiku igiri mutumio tagiaga ciana mutumio ciandera wega nake uri o mami uyu wito na ndikumwe oka ningia nduta ku andu ara kina ngofu kundu gugwita undu nyujeru riu ninge ndathiriria gukurira ku dinathomera ku ndatwikire ngombo ya mutiusi likuma haurire ndonire ukombo uyu ni wingihire muno ri giuka na iro fingi twika sokura ndaikara usukura ine miaka 16 Nondo wana thina wakwa ni kurijecto ni aciari. Ngaigua kieha muno ngoro-ini yakwa. Na undu itangiona ukihanika maitho-ini makwa ruo ruri angereire. Ngona heza ni anganira mwana. Riu ndaririkana kiundu kiria giekikire kuri aciari yakwa. Kianduria na thina nginya umuthiri. Ngona mwana uyu erekeire roho-ini wa rejection. Ngona atiriri kaba ingikorwo itari muoyo. Hezi etikire kuoya mwana amuonie wendo wa muciari. Nigetha ureject uyu ri. Dukana ekuoneka thiini wa nyumba yakwa tondu nie ni njoya atiriri rejection ni roho ria ucio uruo ruria wa kugereirie yes riu urona tari kindu kirecokera eh ndirona tari kindu kirenda gwicokera riu ndirona atiriri angikorwo nie gukorwo ndi muoyo gukorwo itari muoyo nikuo gugutuma hezi akuhiririe mwana ri kaba njeherei akuhiririe mwana amuonie wendo wa muciari no kiundu kiu gitikanecokere ndirekaga uguo atiriri na ruo rwa mwana na muciari caira mwana wakwa tondu nie hana ta thinikanio haya undu uri ungi wa keri muthuri ugwitwa heze na ira ndiraririe muno ndirauga atiriri niwe watumire nginya handu ingiaria ndeto icio citiari cia social media na andu matige kugemagiriria maundu ta maundu macio ndonaga makiandikwo kuu ni akarangwo ati makiugaga ati ni mbica kana ni ndu gutire iundu ta icio na korwo ni ndendaga kwanika heze ingia mwanikirio hindi iyo ndamukoraga kirabu na kuu akinyi koguo ni ndiari na wira ucio wira uria ndari naguo ndari tuikare thi na heze twarie tondu nie ri nie ndatigithirio heze kia hinya ni uria ungitigithio mundu kia hinya no ukeeterera mundu ucio atuire matua ma tondu karangu ni ukauga atiriri ndikuhothithia miri haha guoka mundu ugwitwo githaiga auga atiriri miri ndari githaiga no mukurino nike mundu kingi gituaga kimuthirikari ndie kaa ni cioro kihataga gwa thirikari Mamwira ati ni heze murata wakwa na riu ri mutumia uyu ni ndi ni urauga ni arakuhete stress riu ri ngimuria stress cia ndu na muthuri uyu ni ndi ndiramurehire thibitari mwari kungimurehe thibitari atiriri tondu wi murata wake ri aregete gukuhurira thimu ni kia kwira ni murwaru aku umwoe umurehe thibitari tuiguage atiriri ndirarehire heze thibitari mutumia wake aracoka aroka kurehe thina mbona ni niĩ ndahuthika kurehe muthuri uyu thibitari na ndahuthira indo ciakwa nyingi muno na ndate mathaa maingi muno no inyuĩ muoneka ati riu ni murata ati muke munjeheria ni ndoririe hese atiriri hese ni we wauga maundu maya akinjira niĩ ri mĩri ni ukuigua maundu maingi muno guku na kuri andu aria marageria kudivendi mirika muka kuri aria marageria kumudivendi tondu we ni ethaga kuga atiriri ati ni atiganiirio ki riu arata aria heaga ri riu ndiona tari hindi onete kanya ga kuingira akinjira riu ngimwira atiriri okorwo ni thiĩ ngugirio hone tondu kuratuika ndungihona ndi haha ri niĩ ni ngwehera tondu ni ngwendete ndeciragia atiriri akihotherwo mbia nauma ri ni agetuĩra matua make we mwenyewe auge atiriri niĩ ta heze ri mirika ni wakwa na gacungwa gaka ni ngucoka na riu niĩ guku ri no kuria niĩ ingienda guikara na ndikagirĩrĩrio mundu itondu ni akirikia kuona kiria kwendaga no riu ri ngikora hece ti matua macio aratua ndienda gukinyira kwiragwo atiriri muingatwo na kihoto ndacokaga no muingatwo na njuguma ucio ni acokaga ndingatirwo na kihoto ndingatirwo na njuguma kihoto nikio nduraga nginyagira riu miriri kiuria ni atiriri tondu ni ngucoka message ni ri urandikite tondu riri message ni yo ri kwina andu maigana ona aragwetete ni ngwenda twarie uhoro wao no kiuria ni atiriri we ruo rwaku wonaga ati heze wendaga gugutiga heze ndakoragwo na thina ona hanini na heze ndakoragwo na thina ndui no njiguite ndeto heze ndakoragwo na thina
Ugo ni arume angi mamuhatiririo gutiga. No no na thaisi thaisi na nikio heze aregire kwanja. Wambui wa mwagireri athiete kwa heze. Ndathiaga mutumia wa heze athie. Athiaga heze athie. Heze kiuga we ndangiari uhoro uti. Tondu ni aramenya atiriri. Onokorwo ndaugire ri ni amenyire ati maundu macio mothe miri araria ni mamu. Na ni amenyire atiriri ahetiarie no gwaria ringi. Na daria ri uhoro uyu ni gukiuga ndugathira koguo nikio hese etari etikira kwaria ahuragirwo thimu akero hese aria akauga ndingiaria uguo we nuiguaga hese ngoro ine no akoro no akwendete auga ni mutumia wake ona ri augaga atiri tigai kuingira ndeto cia mutumia wake hena kiuria utanacokia uria nguragia we ni ureciria ati hese ndari wa gugutiga ni kutindikiririo tindikiririo ni arume ange agutige ini akiriguo nigutindikiririo tondu riria ni nginya riria ndaririe riria mbere ri kaga ngwahuriire thimu kinjuria ni kimiri wanegena ugu ngimwira riu nie ri tondu ni ngaririe heze twaranirie nake na ni muramurigiriria mwike ugu thie kwa heze umwire atiriri ni ndirenda kwaria nake okoro mutikwenda ndato ici ndici twarithi na mbere kaga nguhando athi arie na heze amwire miri ni arenda mwari nake ri amwire ati mutwara borithi magathikange oh kaga ngu agitwara u ya getwara hese bodi magethite magethite na makiandikithia obi o andikirwo ki defamation character assassination ya muthuri waku magikorwo ni esi wa wiri makiori ka mutari hakiri we urandika hau nyamo ici urandika rerwo ni andu aya ri ucio ri arakwira uyu nu akauga ti muthe uraria ni karanguraria akauga atiriri ni ngite uru muthuri uyu ni tumutiite na ritwa riri ni athukia ugicinga kire gicinite family yaku uraigua ni karango karango na githaiga na peresu peresu na kana nake nu muini mu marayo uguo ngai notinie ni ngoda kuyo kuyohorania no horo cio muno ati tinie ndauga we peresu ni gwana atiriri andu acio ni maguturite muno madurite ndaigua njakanite gwakana no gwika atia tondu karango everywhere ri he is everywhere ndimwonaga everywhere ugwika atia riu ugutura ku na raia ri ndingikudefend kudefend karango riu ri ndiri na wira wake na kudefendwo tondu ona aria me mwena wake ni aingi no ni ahingurwo ni ngai maitho one aria me mwena wakwa no aingi bado hena itatarona aige ugo bare no nitera shift eni riu ri nitera shift kuma kuheze na miri mithako iria marenda guthaka ri ni megusonoka tondu uria maenda kuhinge ri gutikuhinga mathitire peresi ucio ndirauga ri ambita makanyitana na heze makanjikia theini hindi waigua ngiuga ati ni ndiraikitio theini manyitanite na ucio makinjikia theini riu ri ni ura ndiarutire ona ciringi ku reke ngũri reke rĩrĩ reke rĩrĩ tũtuĩke fair enough nĩ ndakũria ũhoro wa andũ acio rĩu ũgwetete thĩinĩ wa message ĩyo ũrendaga kwĩyũraga na so forth na nĩ wakĩaria ũhoro wao let us be fair enough hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio aigua haha wauga atĩ no mũmaraya ũro ũguo haya hena mũndũ ũngĩ nake ũkĩrĩire mũno with ndiũre etagwo nake uraugire kihikiu oh mwangi wa kungu nake mwangi ni kimwarani mwangi wa kungu ri ona tiketu oranagia ndekiri uguo I hindi ri uhoro wakwa waririo ri indu agipostirwo aya ndathi uguo kurora ri ri mbere ndathi uguo kurora comment uri andu mara comment ri ona utakienda gukirora na ithe ndukwenda kuigua ri mone ukatukagira urakiaria uhoro waku mwega ndathi ndarora ri ngikora maundu maria aritie ngimucokeria ngimwira uyu atigane na ndeto ciakwa agithiĩ na mbere kũnuma nĩ ndamũririe atĩrĩrĩ anjĩrire atĩrĩrĩ we rĩ na nĩ mũciĩ we nĩ ũthũkĩtie ngĩmũria athũkĩtie wa nyũkwa athũkĩtie hese rĩ nĩ thoguo rĩu rĩ na ngĩmwĩra we atigane na niĩ ndagĩcokire kwaria rĩu rĩ ngĩcoka ngĩingĩra TikTok o mwangi ũrĩa akĩnyuma thutha akĩnjũria atĩrĩrĩ nĩkĩ ũrĩti indo ĩna mũcenene kũmũingĩ ũgambirie kanua ũguo ũkĩona nĩ personal ngĩmwĩra we tigana na niĩ ngĩcoka Facebook ngĩingĩra live ngĩambĩrĩria ningĩ kũnegena mwangi akĩnyuma thutha akĩnjĩra atĩrĩrĩ nawe kĩu kĩnua gĩaku we nĩ tũgũkuonia ũrĩa tũgũgwĩka rĩu hau nĩho
dani teiro ni gatita gemoira we kihege ke we ni dagukania tiga na ni piu no ehere hau no tiga na ni ni diwetete muta dawo ni wakwa oke hau ti joke joke ri tu misokaneria na hau ni hohoro wa ihe wo kinde okay I tondo ne tedo my company ni tondo ogwo no wega nguhe kanya ka ugwo ndakohe ni getha warie andu mamenye what happened riu ri Eh, wewe ni uthirukire muno, niki urenda. Urenda atia. Ni ola direme. Tuteze, abi azoke gwaku, uhorere, biko itho no koni igire. Direme, tuteze, biko igire. Tuwe nani biko ichi? Igire. Abi uhorere ma. Eh. Lule. Ana de takoro dero ni mutungatiri ungi na hau twacemania nake angua anjira riu nie miri uri uri ngui na to ni ndimui na ni ndiraceraga kwa nyumwe na heze riu nie ni ngugwitira heze nyone kana ni ukuhorera maundu maya ni umaririe muno miri ire miri na ndurahorera o twakira kira tukaigwa ni ngigiki o twakira kira ni u ninge ni ngigiki urumire waruma ndu nginya ri matari uhoro ini atiri ni heze ri apere we ndori Ado ni uri muna ni utumu. Na ona kohera thu ndamenyire njira ciaku. Ona ke muthuri ucio to akinaga kau ogwo. Eh. Ate ko ndu aremire gutwirika uhoro wa wendo. Na riu kindu agicoka akina haria mbere ini atiriri. Ate mundu akiendwo ni akenaga. Na riu ningi akiendana no akenaga. Na gutiri utendete kwendo. Na to wendo tu nginya wisa magukira uki. Eh. Uha ukiri. Ndrona. Ndrona uki. Atiriri. Korwo umuthi uyu heze no wacoke ri na tigania andu mahitagia ni kwaria muno ri ndungihota gutua matua ma andu eri mana ko maikaranitie for that period korwo no wacoke ri what do you learn do all these things niki kwa andu maundu maya mothe me social media na everywhere okay na muturire wani muikarita nyumba ugwo muri nyue ri uriguaga atia ukaugaga we mutumia waku nake ni aririe horo wakwa nawe nawe ni aririe horo wakwa ngatia thayu ugacoka atia angicoka okay kiria kiu ni ngugucokeria na ngugucokeria na njire no abere ni ni digagira hese ona hede itananiria no ndamwirite ngimwira ni ona ndienda gucoka no nawe undu uri anyendaga nyendaga tuikare thi tumenye horo wa kana gaka na muno muno ti gugateithia wendo wa baba na mwana na mwana uyu dakari jetwo aikari ene riwa baba wao agieda baba wao no amuone agieda mamu wao no amuone kaundu takawu guo gathaka ka muthembo cio riu ri ni diende diendaga uguo bare no ti ahese acoke ni ndiroaga bare no nigetha hese acoke nduaga ngirwo irira kana kau hena kaundu daugire ati we ni warikitie maciara no gatua matua icio nderete ni enough wasoka wagwa mutego-ini waciara kangi thina wothe ni gukorwo ati ni uragura pampa riu ningi ona pampa itiri na thina I tondu ngai no agukihe mbia cia kugura pampa I no ta ciugo iria mwaririe nigetha mugie kabundu kau ri ciari muoyo muno arabu ri kana gaka ri he undu umwe nyonaga uhoro wako kana gaka ni gakigongona yani atiriri ni twagite mwana no ngitara miaka iria tuguikarite na heze na haha ndagira mwana tondu miaka enana na mwana uyu na miaka iri koguo ta miaka itano ni tuguikarite I tugitare mwaka wa gukua nda na miaka ino iri na gaka ni tukwagite mwana piu piu na ni gongona twarutirwo kuria kayore ngirutiro igongona inene muno inene ti hothu igongona riari iritu muno na ni njuragia heze ko tetigagira igongona ri ngai aiguire heze we mwenyewe akijira twihinge kuria na kunywa tuhoe ngai macaria kana tukihoya tukihoya akira ngai ungikahe mwana ni ga tura ngugocaga no uhe miaka miingi ngahota kurira mwana uri ukuhe haya tuma hau twagia nda ya kana kau ndarwara kuma muthenya wa mbere nginya ndagika ya mũico nĩ ndatũraga ngiritaga thĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa ndaheirwo kana kau ndagĩa mwana waruo ndagĩa kana kau na ngĩgĩa kana kau rĩ ndathiĩ ndatwarwo thibitarĩ rĩ gwatuĩka atĩrĩrĩ atĩ heze oke acaine ahonokerio mwana kana ahonokerio mũtumia ekuga atĩa arĩrire kĩrĩro kĩarĩ kĩnene mũno niĩ ndirona mũthuri akĩrĩra niĩ ndonire hau
kwari na complication ya mwana guciarwo ugituika asaine mwana honokio kana mutumia hesi akirira akiranga inda guthaitha witikire andu aya honokerio the na nie ni guguturira na ni gutura ngugucaga riu na niguo ndiramuririe ati ngai uyu weririe uhoro uyu ri kathire ku ndakoragwo kuo oyo asoka akuhingiria akuhe mwana na gucokeria mutumia ri ari ati agwacokire gugithie na ku mbere leo ri uhoro wa mudu ugwitwa heze ni murito no tiwe urito hagia ni arata ma murito hageria muturire haya leo ri toke gya kana gaka ri ndwagirira atiriri nginyona maundu maya ri ona mangikaga kunyamaria mwana uyu no manyamarie muthuri uyu niguo tondu reke ngwire mihitwa henga ni korogo imirito muno na no korwo nikio kiratuma gurukio wothe nigetha tuhonokie muoyo wa muthuri uyu tuhonokie muoyo wa muthuri uyu na nikio ngai aramuhonokirio na ku thibitari nigetha tumo ahonoke na honoke na kokana gaka kahonokie riu ri dikorogo na bara ne ni ugwati na muthuri ucio na tutiari tukinye hau riu ri hau ni twanyita ndiraiguire wauga ati heze agutiga uguo wa thina we mukiona na heze wari na indo ciaku muno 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 ni ndari na ngari ciakwa ngari tutu he karogano kau no tuhe no tucorere mbica ironeka irathomeka ona andu ingi ni moyo uguo na ni manjiraga ri ona aya marakuhura no moyo ona acio marahura guti ni moyo guti mudu toyo ginya president murari na president president no akorwa toyi tondu tutiakoretwo tu mwamenyana twakuhanireria muno ni undu wa guikorwo na celebu wao okay magegecera ri no marakinjerera okay ta tucorere mbica yoria mutumia ucio witagwo miriri rina macamani na heze ri how was it kwahanaga atia nawe waikara muturi wana atia ni ni ndaikarite wega muno na ni hese akora ndina maisa mega piyo uria ngai akoragwo arathimite mundu no na ngumite kiera-ini ngai oka anjoete anjoete anyambararia oka ngai andathimire ambire gwika uguo ngai akinyondithania na muthuri umwe wetagwo Macaria anyondithania na Macaria ri Macaria ucio niwe wangurire ngari ya mbere ae ngari ya mbere ri agicoka oe mwenyewe ri ningi akioya agithii nayo niĩ nani tondu ni ngumenyete utereba na ni ngwendete ngari ri ngigura ngari ndagura ya mbere ni kugura na ya keri ni kuheo ndaheirwo ni mutungatiri ungi agithii ruraya aya wonana na mundu rume wetagwo Macaria akugurira ngari acoka athii nayo wahota gutwara ngari na wahota kuthiaga na wamenyera maica ma ngari acoka oya athii oya athii na ngari yake niĩ ndatigwo guo riu niĩ ndĩmĩrĩ ndũĩ nĩ yake riu rĩ ndagĩtigwo guo rĩ niĩ ndiagĩcoka ndathũkũma na ndagũra ngari yakwa ndagũra ngari yakwa rĩ o njikarangĩte rĩ mũhunjia ũngĩ wana gũkũ gũgwĩtwo Kamuru rĩ ahe ngari agithii ruraya akinjira atiriri ni mbiri tondu wa uria ngwendete na uria nyonete ni twathia he mahoya twathia ma fellowship akinjira riu nie kindu kiringi gutigira nona ngari ino handu ndimitige githukira maguru haha nja ni ndakuhe na kihe nginya maratathi premium akihe ka premium nyoka na ndeta go nyoka nyoka ndakigia na ngari igiri na muthi akingora mundu ihandite ugamite wega mundu urahota kumagara gakaruta biacara ciake na agacoka na muthuri ri oka ri riria tuonanire ri he kiuria ndamuririe ni ni njigua ndeto ciaku heze ikiheanwo na guku bara wa mbere njigua ngi ogo mutu ni wa muwi wa moyo ya pia gusemania nini ona ti gusemania ni ngoretwo ngurite thomeire kanitha kwa waruke mio na hindi odi sukura da thoma oh okay riu ri ni agiukaga agitwo ni waruke mi na gakina na riu ri ngakena muno ni nyimbo ciake gutio mundu ta ciana tukenia ona ni ni tukenagia muno na riu ni cingenagia ni irathima mundu riu muthuri wakwa ri agiukoko riu ri tugicemania handu twathiite mathiko twacemania andu twathiite mathiko agiuka andu makiambiriria kuga ii muthuri eguku ni wakirire ni tuhurwo mbica o hau mbica-ini ri nani ngiingirira mbica-ini ngikihurirwo mbica hau ndahurirwo mbica hau ri ni ndamwirire atiriri hura na thimu yaku undumire tondu ino yakwa ri ndiratheria ki ndiratheria gicicio wega ni akihurire na ngikimuhe namba akindumira andumira ri muthuri ndatharirie namba yakwa gutumire namba
na igutumira kindu kingi mugithi mwaritie riu ri ndo twakiaragia njira ni ndiuka gugucerera ri mungimwira karibu riri urienda kunjerera riu ningata yokire muthuri ugwitwo heze ndungunie gugucerera ri ni ta ngai ahurite thimu rucini ta ngai akurire thimu kiroko ni kiundu taretikia ucio ti undu itheru warora haria umite na haria riu na haria ngai akwerekeirie ati riu ni heze uragucerera ati niwe murata ni ngwenda muno anjerere ana noe atumia ona ngima complainaga haha ona tha ici angihura thimu ngani agucera gwake ndirako ucio ngirana na iratu riu na amenya no niguo muthuri wakwa ri ni ayukire na akinjerera ikarugano kanene geturenge hau agiuka na akinjerera ni he kiuria ndamuririe weri to ni wakirire ni kigwathire tondu wa story no amenya story cia geno ikihena gwa no gikimura ni ni daiguire andu makiuga wi murwaru mukingo aya uko mwira uguo ni gwa ndamuririe kaundu ndeto no ikiaragia kinjira na akianaigua igicoka ngimwira atiriri agi nao makauga ni waharire ni wathinire riu ri uhoro ucio ri ni hama kinjira ni ni gukuhe uhoro wa ma ni itana kuhe uhoro wa ma ri ngwenda tuthi tugathimo ndu ari handu nguthie guthimo hau ndamutwariri agathimo ri ni ho amenyekeire ena sukari okay hau hau ni wamenyekeire ena sukari na hali ya hali ya riu mbere ri agikirwa atiriri ti murwaru kinjira atiriri ni wakanira uguo niguo andu maragia bas ni wakiona uma riu we ni uriheanaga uma wakwa no mbere iyo wendoo iyo kana na sukari ona ke we mwenye wendoo riu ri twagitindika uhoro ucio na muthuri akirumirira ndawa cia cukari akirumirira akirumirira uguo uguo riu kindu riu arauma gwaku arauma gwake gwake muti muraingira na riu aca no guo guteithania na ni ukanjira atiriri riu riri twacoka mucii nii ni ngoretwo na mathina maingi ni ndagwire mwena-ini wa wini tondu wini witu ri ni wathire kaseti riria ciathirire agikihe karugano kau uria gokite na kinjira uria okire akihara ikuhara ti guthina ikimwira ni tukuhoya ngai na ngai ni agukiria muturire waku hindi ingi na ni uguthie kuraihu tugikiumba kuhoya ngai ihoero-ini ri tutiamenyana na muthuri twerana ni tuhikanie na niĩ ri tondu ni wamenya mamu ta marweho ndiramenya riu ri ngirwo ni tuhikanie niĩ ngimwira atiriri riu ri tondu wokire na mutumia waku ri uhoro wa mutumia naguo atia akinjira hihi niĩ ri ni ngwaria na mutumia ngimwira wambe uthi warie na mutumia agwitikiria ri uke athiĩ ri okire akihenie ni ndiraririe nake no ni atumia matigitikagira riu aretikiria cingo upande no ni ndiraririe nake riu uguo ya wi ya ati ni guroka mundu ungi riu ri niĩ ni ndaingirire na niĩ tirugano riu mutumia aheanire ati aigu onire ati message ndimwirite niĩ hatirĩ handu ndamwandikira message ona muthenya ona umwe maheni ni mangoma niĩ ndirĩ handu ndamwandikĩire message ngĩmwĩra ati tũkoragwo tũrĩ erĩ maheni okay haya riu mũkĩoyana no riu nĩ wĩhandĩte we na njamba nayo ndĩrĩ na mbia nĩ mũthuri ndateithia ndateithia ciana ici ciĩ mũciĩ itithomaga ndacioyani nĩ gũciethera cukuru ndacingĩria mathukuru na ndatiga mũtũrĩre wa mũthuri nĩ warũgama kĩrĩa kĩarĩagwo kũu kũrĩa nyũmba ya mbere ũguo na tondũ marauga wĩ kĩambũri ni kwamba wambaga wega ni ona niguo ndirarigwo andu marauga atĩ na nĩkĩo ndĩragũrũka mũno tondũ rĩrĩ ndĩrarigwo nĩkĩo andu marauga atĩ nĩ kwambũra ndambũrire ndaririkana atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ ndakora akĩingatwo nyũmba nyũmba ĩno rĩ ndambire ngĩmũnengera 96 na rĩu tondũ ndũracoka kwa ndũng'ũ rĩ mũndũ ũngĩona mũtumia ũngĩmũnengera ngiri na kenige kwani mata icio mũũrĩ ũkĩmũnengera 96 arĩhe nyũmba yarĩ na thirĩ wa mĩeri ĩna na arĩhaga o mweri 26 96 ngĩmũrĩhĩra nyũmba ndamũrĩhĩra nyũmba ngĩcoka nĩguo ndoire ciana ngĩmũtwarĩra cukuru ona hatirĩ kĩndũ ona mũthenya ũcio tuonanire na hece rĩa mbere no niĩ ndarĩirwo gwake muthenya uyu wa mbere ndarĩirwo gwake ũkũingĩra atĩa box nĩgetha atuĩke nĩ watũma mbeca cithi gwake
Asa ne jerire mathina mari akoragwo. Oh, ne akwirire. Ne jira mathina mari akoragwo. Tiwara hothirire. Na kijira atiriri ni ona gya kuria ri. Kuona ri gukoragwo gwithina. Gikimwira atiriri to ngima ona tubesa ri. Ah, dia gikia ngiri ikiriyo. Gigeikia ngiri. Tugithi. Ndio ikiria wa tamaru. Ide dai kirie kaiye tugake. Oh, okay. Eh, no no ene tuage okogwo to menyera na riu ona ni maranjiraga tutumire bia ngakimatumira. Kuma kuria riu nyumba nene. Magakwira mere, tutire kindu. Mam. Jira mam. Ajita mama mdogo. Mdogo. Atina chakula. Ngakimaiki ngakimera ngirai kana rekei ndimuikirie. Oguo oguo. Oguo we kuma kuona na ndunguri. Ndona bata handu hangi. Kuma mwonana wathirie gucoka riu gucoka na thida soka ndedi indo ciakwa riu ndatiga riu nginya indo ciathira riu ndambiriria kwendia indo cia nyumba nganyita friji kwanza ni kurarirwo ndaigua ni mararirira ri ndagurukaga ngoma ngendia friji ona kwihindi oro riu nigetha hezi oke guthie ndendirie microwave yakwa na uva Uva dagurite ngiri 12 na microwave dagurite ngiri 9 tamaka ngiciendia ciothe ngiri 7 ciari ngiendia ngiri 7 ni thina uriku ni ciana cia ciirarire ni kuigire na ndiamenyaga ugo we waigirie lokigira na maguru meri na ugituka party ya family yo bi icio ndiahuthirire ngai ni muira wa ciugo icio ndiraria bi icio ndiahuthirire ona ciringi ndathire haria hetagwo clean chef Gigura indo ngimagurira iria kakatoni ngigura iria kakatoni ngigura iria kakatoni ngigura mitu ya ngima ngigura ki ni muhuko wako ndatigirwo na siringi 500 na indo out of 7000 indo icio ciothe ndakorire nyambura na mundu gwitwo gatari ngimanengera indo icio ngimera ici ri nijo iri ubafo anyu de kugea stress Tondu riu ri na mutingiamba riu kumuhurira kiria ngicoka ngimagurira kariko ga koko ni ndakona ngimara ona ni ona ndiu mahuthagira na gitone ni ndamarihagira maguta na bagu ni registered ni registered riu ri ngimagurira ga koko ngimera atiri ni kega gukira ngasi tondu ina siringi 50 ri ni uguthi ugure maguta Na riu ri maguta macio ri nimekuruga ona okorwo ni muthenya umwe no riu ringi gas ni guthira na gutikiuma ngiri iyo ya gwikira ki gas riu ri to kuhuthia muturire ukione uri tugutindika muturire uyu hindi mwina heza ndarathie performance na ki riu tutiri ona ki ogu ndarathie mawira maria ma answer riu mawira maya ni mahanire ta mathukire gutari kambeni kana kanitha gwititwo ri mawira no gora hau atini angikorwo atari no ndungiareka ri ah wira ucio koragwo wi murito muno riu ri ko ina gutheri ni koragwo wi muri riu ri amiriri andu mataro wi background iyo na uria mukoretwo munyitanite na heze na uria koretwo kimunyitirira na nginya ndaigwa ni no wathire nginya ukihitukia guoko gwaku kuma heze ugithie mwana uria ungi nyumba yake ona ni ra mi support riu tiga guo ke gutinie ngwire nie na tigucambia na ni uhoro wa ma ni ndakorire mutumia hese wa nguo iyo emwe peke yake na ni ndamuonire tuthiite mathiko-ini ma muthuri wa Julia Rusi ekerete tari yoria hese tari e tari gira karage ta hese ngimugucia na ngimuria hese mutumia agoka na tari mathiko-ini kwina muingi wa andu urenda kunjambithia gutuike ni ndokire hari wendi indo ciaku ukirekereria mutumia oyo agita mwari tondu matiaranagiria na mutumia makoretwo mahitani akimuria niki mamwa nyokire na tari ndari iratu ndari iratu na niki ataugaga ndada kwaria oho nie hau hau ndathire ngigura iratu pia emwe emwe inyanya na tikira cia ngiri inyanya kiratu kia ngiri pia inyanya ngineana kuma hau Tiga nguo ici mutumia wa heze aratumithirio ni heze mahothithia bia thibitari nguo iria ciothe mutumia wa heze ekiraga niguo kogwakwa uraria fani atiriri adon ne hari na ira ati mangiuga monire mutumia wa heze na taritari mariko mauga ma muthuri wa Julia Rusi ni ma muthuri wa Julia Rusi adu ingi makiriire ingi aingi muno riu we ni waguraga nguo gatwarira mutumia ucio ukaneana ni ndurite ndumuithatie na ona tugokinya ta ngiri ari hena fundi muira aige
Aiki ona tungehorera thimu haa makwira ii neguo ii neguo ni tutumite nguo ni nguo ni atiriri ino ni nguo yakwa ihano na miriko muone neno ni ndatumaga nguo ihana ini eh ti ati ndatumaga emwe ndatume ya nguo ungepa radio guge ona ciaretwa muno ni thiko eh ni marake ndumira marauga atiriri ni sigo iri aragia ni ciama akajira ino neno na ithi itikihana ini ino neno na ithi itikihana ini. Ugo wewe ndo arena thina na mucio cio. Tigare uguo reke ngwire. Hinde kwa hinde yakinyire hezi agituka riu ni aguthahu. Tondu ndarajira nyumba ndirarihwo thire ni unene hire wa nyumba. Koguo kuma hari angurihete 96 ri ha ho the BAT na rihwo. Thire wakinya 200,000. Wa nyumba. Mwene ngimwira ndukacoka kuhurira hezi thimu ringi ni uramuhe pressure. Njiraga ri ni anjuririe mire. Oh, ni guo kwagereere na muthuri wakwa ni aramenyire na ndurite hithireere hese wa njirie ndikaragie na ruwa ni aramenyire kwina thiri wa 200,000 na ndungwe mwenye we ndamuria ranjira hatire handu erigireere mbeca ukwenda twike ate ni ta kamathabu ma 200,000 gira hese we nduri kirie riu kirio gwika uthie ku woe godoro na woe tuthahuria to kurugira indo icio ngitigana cio na nguo cia gwikira indo icio ngi rogiri magana mai no ikigura indo ingi cia nyumba indo icio ngi tigana cio na ningi thingietha nyumba kiambu hedio niguo ndamarutire kiamumbi ngietha nyumba kiambu handu hetagwo kangoya ngiriha kangoya ndikuwe ngiriha nyumba twarihirio 13 ngiriha hamwe na deposit ngiri 26 ndariha Nigi kama mathabu ngiona atiriri andu aya no ngondoro moka nacio I kundu guku gutiri giti mari ikaraga muikariro wa muthemba uriku ngiruta giti gya kwa nyumba ndakoretwo ngurita ndakigurita 17 ngaikarita mweri umwe gwakwa ngikiruta nyumba ngigitwara kwa eze ngiikarira mugeka gwakwa mieri iyo hau thi thi na ugienda kumenya ndi kuma haa itakuonetie gite kiu gigwa kwa nyumba na gikwa Amerika nyumba no tutumira mbica icio atiriri kaagire mutumio hana ati oyo ngai na ni wari urarumo na ni niere u ndirarumo no nie ni njoya atiri ngai ni ari hanageria tondo ni muira wa cigo ici ndiranja na riu ri ningi ati ni nie ngwirwa ati njehere hari ati muthuri u ndakahoni no ni nie nguete ikinya ai ani nie yothe na arata othe maumaho hindi ino hesi ekuherithikaga ngiruta giti nyumba ri mau moku arataya no nie thutha wa kunyamarika na kugieka nie ni nie kindu kiria kiri wi na undu ngikwenda gutwira nigetha njoke ngwire riu haria tukurikiriria wi na undu ngiuraigua wi thiini waku na niukwenda kwaria ah undu uria wi thiini wakwa ni atiriri nie ingiuga atiriri nie nindagwire hakwa njuge ati nie nindagwire ki maica na nindakinyire thi piu na riu gukira gukira na iguru ri ah na mathoguta maya ndina mu ri ni kurakora gwikuritu hari nie muno tondu ti andu ingi marahota kunierewa uria ndirenda gutaririria na maundu macio mothe ndauga ri mundu gugikiire mundu maundu macio mothe ndakiuma na itheru na ndauma hau nigetha muhuthire koguo rira mundu ona guciarira mundu gwika guciara tu riu riria mundu uyu akugwithia na atiga ni withi ri gukira hari hagakorwo hena thini ingiuga mwiroreri urethi ndori angienda kunjukiria ani boost njukire riu nie ngienda gukira No kera ale muturire uthi na mbere undu uri ungi gwenda kwira mundu gwitwo heze ni heze ni gwendete ona riu amen au hawe ruti mundu utendete kwendu ni gwendete mwe cigo njega ona riu no gwendete ni na wewe we muthuri umwe uri wanangenia muturire-ini wakwa haleluya ni undu wa wenda uri wananyi ni njuwe nduri wenda kuona ngirira na nieze anaruma andu ni tondu wakwa bio nakokirira andu ni tondu wakwa ona andu a wanahitanie nao ni tondu wakwa koguo hezi anakorwo edivenda munene muno wako na nguga atiriri gaka ni gatukarahituka nguona tari kiambiriria kia muturire mweru gatagati-ini gakwa na muthuri ucio no tukorwo tutari hamwe no tukorwo atiriri muturire wa muthuri ucio ni wagira na wakwa no wagirira o handu hariku na ndiri na mbara na ngwendete wendo wa magegania Hallelujah. Na kuma hau ndingikaigua mundu urakuruma ni akonana na niri kabisa riu ri
nigetha joke nguhe chance gihane namba yaku ri ya mpesa ri getha mundu ngenda kurugama nawe ri ha hena adu moyo ni adu na ni uraigua ni makuhingite asio lauga perezi aga githaiga na perezi ga ni perezu perezi na githungu perezi na gikuyu na githaiga na karangu talk to them a fair game na utegweta na kidu ogiothe a fair game kibona hana kuruma ya game le ure ni ere ndire na bara na mundu na ndo aya othe jaritie uhoro wao ri ni kunjikia marajikitie kara iniuro na ndiraigua riu ri no nginya njathimure ugakeingira iniuro ndwahihia ni riu no nginya ingira thimurire na mwathimurire ori ingira thimurire ingiraga mbire uguo muraiguire ndagamba no ni atiriri riu kuma hau ni ndire na bara na mundu ona no riu akinjogotha ri no tugukionana no kuma hau ri ndire na bara na karango ndire na bara na githaiga dina bana na peresu dina bana na family yoyo the ya heze ona heze we mwenyewe kwa sa family ya heze na heze ni moyo atene ndimwedete wendo wa magegania ah good geke kenge ne kirindi lero ne dia mubiro githako riu ri ah heana na baya ku ya thimu okay mudu ngienda kunjariria na baya ku ya thimu na yo ndu njaragia ni nguga ha wona waya na baya ku ya thimu ukahema tuhuhu uhurire unjaririe hii ciugo cia kuhoreria kana uria tungiteithania na by the way utanahena namba ndurakua riu riu ni gutura muoyo asa ndirakua tondu ni ndironirie atiriri aisanga no ma na he mundu ranjiririe atiriri nigetho heane namba atu we ni urabatara kuona kansora we iguo guo ni uraigua to urabatara kansora iguo tadi na gathina wira riri angikorwo wi hau you are a counselor na no ende kuhe mini session oyo ti undu muhuthu tigani andu mahuthagia na maundu maya wa social media matamenyekaga ni ati ri it's not an easy thing I can no ende na gitiyo kia platform ino ya Githaku TV ndaguthaitha oko wi counselor ni wega uhe mundu gwitwo mini session wikare the nake nigetha arie uria murikutaga wira na ngai witu ni gukurathima heana namba ni getha ginya counselor wi hau no wa kuhe session niguo riu namba yakwa ya thimu ni 0722 85 44 29 iyo ngihurira ndagika iria yothe ngihurira ni ukunginyira no riu ni tuga gutiri bara ringi riu ni wendo wa ngai andu mendane muno nini gukira mbere gukira mbere mitandao ni wacenjirie ritwa na iguo retwa apostle ah ndonete no mia ndekire uguo ndarumi ngiona wite apostle atwendi oro mire rwaga rurirwo ritwa tiga gwitwo Saulo ri kwagirire ndaka undu ni gacenjirie tugata gugucenjie kumbe ni hindi gugutuka ikimenya reke njikare na riri aturumagirwo kuria thiini tondu haria ndere you are still mireheze Ndetwo ngoma ri ndu ri to ri ahese ndu nguri ha. Mureto yiye ri, mureto yiye. Riuri ri ndakigwa guo mitandao ini yothe ni miri heze. Miri heze. Facebook ngoragwo ndi andikete miri heze. Wathie YouTube ni ugukora rwimbo rwakwa ku ndira inire. Wetagwo rwa miri wa heze ndu ngu. Na nigetha itana kuhe ga chance uruhutie ri. Ni wega njire andu aya bloggers. Ono korwo hi ndwendete miri. Nuwe kwa meje mire ena siya nasi yake, ena kwao, mire ni aria duma mwede ya tena maka mutea, na ni mamudhi kagiriria. Please, riria ora sabaza maudu mako mwigwithi ya ruo, umenye na omudu tawe, na omudu na kiri mudha nya wake, na ukoro rusio ruga aloa na urukia rukuereke ile tondu, munu hada ni agetha kam. So, be fair, na gaini yako kura hazima, tuhu teri ya ruibo. Oh, ruibo wako alo ina watiriri. Ikaru kura na ni utikageria kura na ni ndu wetereire rore twate amukira ngatho ciakwa baba kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ mũturi-inĩ wakwa nĩ nguonete amukira ngumo na ũgooci haleluya baba ũrogocwo haleluya baba nĩ nguonete Haleluya menyibia lo akundurire ciothe ikugocage. Hey. Eke fugo kia muiso nyendete muno. Tondu nikio gikurikia maundu maya mothe. Kirauga atiriri. Muturire ni ndakwiokera
Rocio ngaru akwa nda kwiokera indo siakwa siothe ituike siaku maundu makwa matuike maku haleluya baba ulongoso haleluya baba ninguonete haleluya menyithioro waku ndurire siothe ikugocage amen bible yes. Nitwake na muno miri na ni thengio ni tondu wa ngai ngai ni akuhete ngoro njega anyway ni wega kwaria uria kuri na he undu umwe ngwenda ngwire wiyumiririe it is not easy to live gutura muturire ti undu muhuthu na ihoya ringi kuhoera ni ngai akuhotanire maundu ini mau mothe ri ngai arotuma guciarike kindu kiega na kindu kia goro tondu ni njui ati riria ngai aratura mundu gutikoragwo kuri itheru korona tukuona mwena ore onge umirite hana dhahabu indo cia kuicokete riri waku cokete ona okoro atiriri ati kana gaku gathome nginya ka graduate riu konagio muthuri uria arugamite hau riu nake agikira gaki graduate arugamite hau ari muthuri mukuru miaka thiete agakeragwo muthuri uria uyu ni wakimenya ni baba wanyu yani life ithiete getwara ngai arokuhe utugi wake amen akwe gwitikirika na kurwirire bara ona yifangagwo ndumaini kuri utangihota gukinya ngai arogutethia na kurwirire na njira nene amen ucio etagwo mere wa heze ndungu niwe ukoragia rugano rwake ningwenda gwika disclaimer juge ati it is not my position ucio ti murugamo wakwa na ti murugamo wa Githaku TV kana mundu wothe witanitio na Githaku TV ni murugamo wa mundu gwitwo mere na ni rugano rwake Joke ngwi hoye bitukire ku subscribe thini wa channel eno na ke ngai witu akurathime muno makeria joke eno ndu ngwenda kuya kanyaga kagukumenyithia ati adithe witu kuragwo kurega cie na adithe witu etagwo DDC kana Divine Deliverance Chapel tukoroga cie gicagi handu hetagwo monada tojege service tha ithatu ndi ngwenda kunyita ogeni every Sunday tutikore tutugithie weekdays tondu ni turi na challenge ya kugura hema the process ini ya kugura hema Andra asari ya rata giri ithatu aria mangihe mundu igana rimwe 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 tugure hema ya siringi giri magana matatu ungeigua no wende chip in tugure hema ya kanitha you are most welcome na nijikaga feeding program every Sunday ungeigua ni gutugurira mutu umwe one bado ungeigua ni gutugurira kana mituiri jugaga bado emwe ungegura bado emwe mutu umwe wa kilo igiri family ya andu atano ikoragwo irite ikahuna ugu ungegura bado emwe nda 63 ni ciahuna na ndungihonia andu 63 ngai agutirike kana age kuigwa ihoya riaku so you are most welcome go to support ona thini wa tungata ucio namba yakwa ni ngumikira haha from the beginning of this video to the end ngai witu aromurathima amwike wega na mwambararie gukorwo mukirorea channel ino korwo tuke kirathimo kinene thini wa miturire yanyu ngicamania hindi wengi niye yetagwo macaria wa wairimu na muhitwa na uria ndetire ngiuga ati niye ndoigire ndikaruta wira wa ngoma wa ngai Umuigi wakagaruti. Shalom, shalom, shalom.